Pio. Todo. I found an extraordinary person, an extraordinary woman. Modo edete adwao, modo edete produwao. E produwa ogeni no gore yake iguku. He modo takusidia mkirato na ilo filifaroli studio sawa. Ai niliakiuga gore yake iri muru. No na ilo filifaroli studio sawa. Akiuga ati ngoro yake iri muru. Agakwamba ni yao. Leo nake rudu America ngoro yake igatwanyaga. Kwa siana ile. So is that not a blessing? Kwa gwari kan mutakitaka mwe moko iguru gwo. Di America nina kutwe hai okure kurira we. Wire Ngai arathime ruthu. Na mugitagire. Na mwekage wega. Na mu provide. Na muitiririe besha. Amwe dizani na itoga. Amwe nyitiri na anene. Negetha atura matuko maingi. Etagoma minisia na taciarite. They are the guy that are more than a home. Amen. Amen. At this juncture, I invite my Reverend or Hariari Ava to come in the book of Galatians chapter 6, verse number 3. You can read from there. Santi. Agaratia ni datu, mohari wa idatu. Ni gukorwo mundu o wothe agitu ati ni mundu ma na nigwenda tuthio kohora mutungatiri nigetha tugathie ndiraririkana kindu tutaka bisecting uguthinja kiura ana wathinjire ki okay muka bisect mugatharurania kindu kiu giothe koguo rende ko riu tulithinje kahora to bisect kahora ati wauga atia ni gukorwo mundu o wothe Ogo mundu o wothe ni kuga nginya reme haha akorwo wi mundu nyani na guoko mundu mucere ne mundu mukakorwo nducerithwo ni ikondo kana kurekio ni mukorobia nyani ogu okay ne gukorwo mundu o wothe ogo ni haikira nginya we mundu o wothe agitua ati ni mundu ma ugitua ati wewe mundu ma yani witwe na ni wetu na grupu na yagwetua wetue we ati we mundu ma na ni we ni wetua retua wetue ta we mundu wa bata wetue yani legene gwera wekira ya thakara muno wetua ta we mundu mwega ni ndo akira wikirite kana njuri no thondekete kana kinyu thikiro rathiete kana iraito ni wikirite kana thutira wikirite wetue ta we mundu wa bata ta we mundu ma riria ari mundu hatarire yani yote ndio kigeragia muno yani ati ni gwitwara joe mundu abata orira we mundu tuhu orira we useless wana ile tukimathia gogo kinya akiroga kamutaro ni tarasafa eta typing tugo ona kamutaro karoga eta typing etwete moire tukore orira ekeire tuhu hatari na gurubu na ya ndore atwe nao ni agwitwa tare andu kuri orire hari ewe hatiri ona nyino mwe furori no kwa mundu wituaga tare mundu kuri na ithuĩ nitũĩ hatiri ona hoto githurano no arathiũka makiuga lelo ni lelo inawezekana aratwa mundu kuri orire mundu tuhu hatari Todo kigitarare kwari ono aroga githurano meke maita manana akigwaga na itie mundu kuri ayo na Ngai ka kimuthuire Odo suano wale kuona moi na maja agioka kigana cooperative agioka nusumukate ekefake agioka hadiseki the same person no to do ngari igoro etwite mundu kuri oriria ari mundu hatariri na ni twewega ni mundu hatariri ni kwihenia ni kwihenia na ndenda we why hawe onyere mwene wiciri are you real yes ogwo re we real kana ni gwitwo wituaga mundu hari
Oriria we mundu hatari. The truth is nikwihenia wihenagia tondu ngoro-ini ni we mundu hatari. Na guku nja you can pretend, you can fake it. Na ndono meciria uguo hana niguo, especially tena uguo muikaire ha thini wa ngano uyu inyuothe haha mundu angitua hatire murumani ni mucambania ni mundu ikoro njuru tondu inyuothe ni muhorerete uguo tondu metereire gucoka kwa mwathani. Mumi na nja ndangimenya no rĩrĩa tũrimangetie no woe ũmũndũ waku ũrĩa wama nĩrĩa andũ mangĩmenya we wĩ ona nĩ ũhũraga andũ ngeta ũiyaga na nduthi ũkuagwa nĩ taxi ũkamũra mũgĩrĩre mbeca nyũmba kaire garũrwo ũgoka ũhana ũndũ ũngĩ akora karigwo kana nĩwe kũrehete biũ nake ngwere mbia nyũmba ago ũkuĩte wĩ mũkũrinu ugicoka goko tare mukurinu arora gicicio-ini akona aigũtie tima nake agakũra muthenya ũngĩ ũgetio mũndũ kũrĩ o rĩrĩa ũĩ mũndũ tũhũ atĩ wĩkĩ wa mũciri mũndũ tũhũ na we ngoro-ini nĩ wĩũĩ mũndũ mũũru no nĩ ũrenda gwĩtua mũndũ kũrĩ. Reverend Mũrĩithi tũthomera mũndũ o wothe angĩtua tarĩ mũndũ kũrĩ o rĩrĩa we eyũĩ nĩ tũhũ. Nginya ciana ciaku nĩcio wĩ tũhũ. Nĩ athuri arĩa marĩaga bibi ya ciana. Ta imagine mwana mũciĩ no bibi ararĩirwo nĩ ithe. Ona ti kama mwana arĩte bibi arĩwe. Mũtumia agathiĩ agakumbata ngumbato ya 5,000 twama-inĩ twao akanengera ithe kamũra tondũ ndathika wĩra thiĩ ũrĩhe thukuru. Mũndũ ũcio agatonya handũ akanyua ciothe cang'a atĩ mwana aragio ũrega gũthiĩ thukuru nĩkĩ? Baba nĩ aranyuire TV. Ta imagine no mũthuri ũcio gũkũ bara tuganĩte na athuri arĩa angĩ nĩ mĩkwanjũ o rĩrĩa mũndũ tũhũ. Mũndũ wĩna nguo ya 5,000 na nyina nĩ mũtarũkĩre gĩcagi nyina nginya kĩratũ ndarĩ gĩcagi na wĩ haha wĩ smart biũ na mamu wanyu kinya maĩ ndarĩ aikaraga nja na mũtũngi mbura ĩkiura tondũ ndarĩ itangi aikarĩra mũtũngi etereire breki athirũĩ teno ĩraura arĩ thakame etereire breki thiũĩ na nĩmo maĩ maraitĩka gwake na wĩ haha ona woka na ngari wĩtuĩte mũndũ kũrĩ o rĩrĩa wĩ mũndũ tũhũ. Mari rĩu kandũ mekuga nĩ mũndũ wetirwo atũthomere nĩ njũĩ kũrĩ mekũrĩa ruthu ndũkaneke mũndũ ũcio ũke magongona-inĩ maku rĩngĩ nĩararumana mũno nĩetwĩtire andũ tũhũ mwĩ tũhũ angĩkorwo ũguo aretua kũringaine no Yohana na ratiriama ya gwĩthima nĩ ngoro yaku nĩyo ratiriama tanjia kwĩcokera. The way I present myself to people is it the true me. Acha tukonjwa tinde rutura idio kana idio aruke agiruka magabiro kiria kanwa tarugiri rwa kaburi uguo magabiro kiria uguo ucoke ndwara nawe mũndũrũme ũhakĩra njĩra ya kiria no tigie rwara rũrũ rwa mũico rwĩ rũraihu nĩgetha wonie andũ atĩ wĩ mũndũ kũrĩ o rĩrĩa wĩ mũndũ tũhũ. Iũthondeke njuĩrĩ caruni mwena ũyũ ũmwe wohwo biũ wa mwena ũyũ ũgũcuhe na ũhumbĩre ritho rĩrĩ mũrĩko rĩhumbĩrĩtwo nĩ njuĩrĩ imwe nĩgetha waikaikara ũgaikia ũguo waikaikara ũgeka atĩ nĩgetha andũ mecirie wĩ mũhiki kũrĩ o rĩrĩa wĩ kĩhiki tũhũ. Etiguo ratiriama ya gwĩthima nĩ ngoro yao nona ngaro cia haha cina ngirini na njamba ingĩ haha smart itake nĩ ngwĩtĩkia atĩ ona inyuĩ mũranjia gwĩthima nĩ thiaga na ũrĩa hana. What I present to people is that me kwĩ mũndũ ũngĩtĩa naniĩ mwana wakwa no uge mam tiga ndeto ici tũcokete kuona mathiko-inĩ icio nĩ fake.
na ngano cia kwandikirwo mutumia mutiga ire rugamite ogu ena nguo njiru na macicio mairu na ngobia njiru na karibo ni gakoni nene mwa moshari oka na murata ya karugama haha thutha tidakagwe kuma moshari kinya mucio kuregete kugwani kwa kwa wa kinya mucio na kanyitiro haho ila hene tribute to my husband. I remember that night. We spoke with you like 3 hours on phone. Baby, I didn't know it was our last words. Kila mali vya those 3 hours ni kama mama. Ya kile no, wetu ino tora kwa maraya. Orengo toka inoke. I can do without you. Ndio mtagerana mako makwa. Ona ciana cinonye ndio mwekorera ya kidawa. Karibu ria tewe ndi mwezi. Wasoko karugama haha. Na maithori meho maitoga fake. Ihuragira maithori haha ritho-ini mahitagirwo haha na tissue haha. Matigathukie makeups, matikanyerũrũka mathukie koroga. Etondo muthio wena ria ithatu cia koroga. Wambĩrĩrie na foundation. Tuhu mutheri. Ahikia arĩa mũtahikanĩtie haha, wana mũhiki mũthaka wĩcirĩ no kũhikia, ambai mũthi swimming. Nĩgetha auma rũĩ atarĩ na makeup. Wone ũrĩa hana. Mwasi mwaumĩra rĩu propose for marriage. Tondũ kĩrĩa mũgathiĩ nakĩo mũkawa-inĩ na kĩrĩa gĩkaumĩra swimming pool nĩ indo igĩrĩ tofauti. Nakaumĩra mama mũkũrũ mũno. Koroga plasta. Plasta ndingĩte menya mĩingĩ mũno. Agacomoka rũĩ-inĩ. Hurikĩte. Counterfeit. Washikwe na kebs. Nekio nginya korera matingirira wega. Aramu ni muthuriwe kana nyina my brother. No maithori manyitagirwo ha. Hau. Ohara maraumira kono. Mundu uretua mundu kuri. O riria e mundu. Ngenyo cuba ithano cia njohi. Ciana ciaku itarĩ thukuru. We uretua mundu kuri. O riria wi mundu. Ciana ciaku cimucire ni urera thuri heo. Niki utaranyua we. Ono urenda neyo. Wewe, wita. Wewe nyuaga ki. Atendonegera unaona ni atakiri kwa mathoma I make money. I'm not a student. Redo kwa mathoma. Nageko. Agetua mundu kuri. Orira mundu. Toho. God bless you my brother. Gwiciria umuthi mukiuma haha. Ni muguthi mundu agithimaga. Uria hana ri. Andu makinyona ri niguo nie hana. Ti oguo andu moe. Kuria andu atheru muno haha reke ngwire cerebu aro ino. Atheru piu no ungikira bedroom yao no make. Bedroom. Na ndimwira gatigai kuthirika muno mugithondekana guku iguru thondeka haria ukomaga. Munya aragira nyumba. Akabatara nyoru twarire ni andu. Maikira makapakoria Ngai. Ngai. Ito ndorire utuirikinya urire uria wa mebira yaku gothanio. Na ni urire ucio principal urire ucio watho wagu wa mbere neto wakoma no nginya thigatagati. Ona mũndũ mũhĩtanĩtire mũthuri mwakoma no thi mũico na mũico no mũrĩ anda pare mebira shuhei. Makuo maingĩ nyũmba na ni atani by 10. Nguo ona gũtirĩ wardrobe ya gũcuria nguo nginya inde cigũrwo kwa supermarket portable. Orire niki kirori gicuhĩtio mwena ũyũ noyo igacurio nguo igereire igũrũ rĩo rĩrĩ nguo ta 10,000 atĩ kĩngĩtuĩka kamũtoro kĩmũgwĩre mũhana ta mwĩtaki tagĩthikithia nĩmwakua ndingĩhiria rĩngĩ ngano ta andũ arĩa marakomeirwo taki no wĩ gũkũ bara gwĩtuaga mũndũ kũrĩ o rĩrĩa we ũĩ we mũndũ tũhũ.
So we start working on ourselves. Oria one kaka na oria ori na thini, na oria we private life yaku na ira public image. Alikadwa kai tene atukatiri tegemera go dokana kinya kigongona ine without underpants. That was the rule. Aliana free, aliana we. Magituka the kiri reverend. Doagiri go the kigongona ine utari underpants. Underpants ne go ya thini. Tondo kiathiri utari ando no marimenya. Tondo kogwa kigongona ine ukwi. Gutiri mundu gukugira mathiana nyoro yo heto kuguru. Na gigiri na jigiri. Nigetha igwe kagia githija na gicina ufami na gikamara make. Gigiri ya gekira na mwana nyoro ndira move. Gutiri mundu gikira kumagira tondo uri ndio ne kuku na wahute kiba no athaha no gukue nawe. Kogo ni nyoro ya gucoke akakururio akarutwo nja. Andothe magakimenyera hau. Kiraga. Empty. Alright, tubeless. Get tubeless. Tubeless. Mudo waga yono no muonire. Almake. Tubeless. Ogi no gedoka. Modo kwe maudo tuaga pastor zakayo ateni makuma theinie na makaga who cares ni makagio no gai gai na higo goka guku makio ni andu tondo ndiaga na andu uhutagiria andu uhuraga biacara na andu uguraga kwa andu wendagiria andu utitaga na andu tekura he gai haha ni andu ko itara wega na andu no rewe tuaga andu makomenye guo no korwo ni guo hana. Akini kwa kile ginya giko mundu gai ni jo gai ni jo gai ni twaka Biblia yugaga gai aroraga ngoro ona thaici ni kumucokerera hei gai ngoro mwiri tigira andu na gai ndahikanagia ni andu mahikanagia na aria mahikanagia matiroraga ngoro maroraga mwiri kogo thondekera andu mwiri Karuo wothe ndihumbite ni strago nene muno kimuthondekera mwiri getha njuke ndimuthaka hari inyu ti ngai ni strago nene muno ni mahia manene muno na ndinahia ni undu wa ngai mahia maya ni manyu mundire mauthe tondu andu athi mateagira mundu ki uria muhiki araiha uria gia ndonyi uria gia hipsi uria gia githori. Those are what people look for. No kayetine na gena ngoro na nikiaria Samueli wega muno na kiaria ati nie ndioraga ngoro ndioraga mere kana mothio ma andu toria andu athi mekaga ugu kinya Ngai nyoi andu athi kuria twikaga ani kyo gotoro rugamagirira mohiki we ugu kihikago rugamagirira mohiki ugu kihikago iri tutarikia form 4 ka kakahikite Oye, quiero que me diga hermana. Quiero yo que vaya que te muere. No te quiero. But all in all, you go to Ravi Kakamaudo Nado, but you'll never be part of it. Let me tell you something. The more I do, I go to the more I am. Ona ru ni twikuri andu haha marona hama ici tijaga tia beto wega igigirwo ona pulpiti kire mwena uria aria mararuga nguici ti hana iruga mekirire nguicira ngwa itumbi yani kwi mundu wonaga oru ona wega ugarura na kiogo kinya uribaribage one oru kinya rutumo-ini rutumo ruru ti rwega. Thank you pastor. Kore ndo maturaga oguo ona gwe ndirauga hari mundu retha uru ho tondu wira wake aciarirwo aiyuirwo ni ngoma yoregani na ndari kindu akona kiega kinya nyina inene wiraga ya andu aya ngina mumirika mathini ari fujo ona muthe maundu mugwara ugoro wa kisa mautu tikiota yani mundu ucio ni insider na ndarageria mucamanio-ini aca endaga mucamanio thire agucia andu eri ndaragia mwiho aca mucamanio ni kanito gota Judas ona Judas gikaraga githomo-ini kia Jesu ngoro ni ararora tha no customer ciake maratukana thinacara aria maragura uyu uraria eni
akona fellowship ne ikara na re ni maramuhurira ni mara flash ni makinyire tondu ni we already uyu uraheana giathi agacomoka hau tari kuinuka akaliuka mukawa-ini haria maracemania na aguri tondu erametie 50 na maraofa 20 akira na ehe tugithii nuthu gikei uguo ni kiheri kibao ainyu mukireri 10 kiyore thate mundu uria ona gukire ona munyitira mundu ucio mui agacoka goka fellowship na agatinda na Jesu agacoka karora tha akarora account kana cingirire akarora thimu M-Pesa kana kuga ting na mwinake andu taria ni ingi muno twinao ona riu me haha na maguthuire piu ona angi mathuire piu no riu marenda manyonie no thiu no makiuma haha andu metuaga andu kuri o riria mari andu ikai horo yugucoka kwa nene hugu kile kie pastor Fred Murithi hau hake harauga atia nigetha jitikiri program yengi na mbere nikaba o mundu aroragie wira wake mwene igwa nikaba o mundu aroragie wira wake mwene we mwene ti uthimiro wira ni mundu we wirore we measure yourself we igirena na tirine we withime wira waku mwene ureri waku ciana ciaku profession yaku we ndagitari ni maita no tiga ya igoti giteini ugathi maundu maku arwaru mera-ini nendo igana makuete nendo ana negligence yaku as a doctor tarora wira waku hana atia we tena dirika na gatwathia ga thibitari ukero esindano kwa jarumu ya sindano kero ikira hurute thirwari kaikero gaiturukia thirwari kinya ndagitari akanyuithia ndawa uguo akaiga makanje kwaria muratawe ena ndawa iyo ugaikara iyo kahingura gatambaya kau kumuria ndagitari no kaga akora we tulia na gutiri kindu kiari ruo atakuga sindano igitheruka kamundu gwasha na ne yari guya muno na yari ndungu muno kwacoka ukona ukite ndio niramurora na kou oda na sawa kama guthugu ta ng'ombe ule no gikaanza soba nina 18 minutes kumbe na nyithirie dawa awe tuete mundu kuri orire mundu tu ukoraga mwalimu pio aikera giteine giake acurie jacket kana fulana acamoka thi maundu make egana headmaster akiokone area ni fulana area. Do you care the results of your labor? Expectations ciarema kwandikire kana wandikitwo ni thirikari kana wandikitwo ni mundu individual. Do you care the expectations? Do you deliver as expected? Okay, dear the bishop wanyu. What if I don't deliver in an office of the bishop as it is accepted to deliver? Ikikoro de mundu toho na jikere makuo na gofia na methegi orire de mundu toho. Ndashokeria ndo the profession iro rutaga matelefoni maria meha urie biashara anekio ngai atomaga ngimake gutherema ugaturaga tukaini uigite moko go kautaini na dukai na tissue ithatu blue band igiri tushani turato nini tuna na sindano inya na uturaga dukaini hau ugorea mbiji na nisi akudure hapo na nyau akinya na nyau ya hoiti korwo dukaini bini yake eko kautaini hana jini edra mwensa ko duka yake iyo ile ito no we oretwa ate ono kokira ndoreme matuka marugame na urugame ndambe otale stock yaku kana rugama wona ndikikinya kirigiri ane modo haraga niki tondu hingurire duka wa soko athitoro ndo matora magutha guthaga hau akamau atotuka tuko twandikitwa mama Kamau general shop the general no tissue igire general shop ruba digire sindano inya kumbe omwe akibiriti na kanyoi atene mama Kamau general na ngutira gukigutha guthu ira boy ari uriri kejoke agoka duka-ini tondu nyite ni tira bedroom. You are a failure. eria wira waku Withime mwenye kiria wikaga kana ni kindu ki ni ora meet ona mundu hora kibodi tero ndona haha no kinyogerie muno tore kongolis mekaga
Congo, taru Kenya to Hito Tanzania, I don't know musically. Because they know how to arrange their music. They practice. No, hi, to move to a man on a keyboard, a colleague called it. Ding, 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 ding. I got a candidate. I got a candidate. I can't do it. If there is something you do, Mufea, be perfect in it. Perfect to yourself. Perfect to what you do. Professionals. So the musicians who are here on I need to add talk with your studio too. Now I don't remember what you get my dial shine. The Fatani we get a studio or program it. So that could have what are you doing? This is music and bongo. It are like cowbells. It are like the saxophone. Rather than go to programming, you are killing music. Melogi, move to Atamuria to Kuri. I know you produce. I want your studio to be live. Practice here 14 days. Muka ikira na muhori na muini na baka. Omuntu utigiruta kibu. You get a studio. You are the come. How do you do it? Tanzania na maragi ndio yadi muthonyogi. Mato hito kete muziki ya bongo. Na menye music tele kafira. Sasa music is international. Nikamudo itago shagi agoka Kenya na tutini kala kuba. Hadi kwa yoro go kauna no. Todo manena kuga beat. Beat is the music. Hey, sigara go jele kidora uba. Kada siseta kwa papa wemba. Aga kuga no. Utakini mwana menya. Uko no botu. Uko hadu mara ile ko. Kada bako mani. Hinde. Isakura. Ikimisane. Hinde mani. Ayo, Ideolito. Ona mudo ite no. Nani kenu mukara ina inde. Oga kora kama yiri ku kina duria koro kina baba makuga inde. Pado kira ino. No ini wa Kenya. To kekera mihaka itu. We have nothing to say about it. But then you got to go but beats and arrangement. We don't have it. But then you get a studio and mode on what I be a keyboard. Come. No. We are sorry. Hey! Mekaba modo arayewera wake mwene. That is true. Yes. Very true. We're competent. We're not fit anywhere. We're not beyond the boundaries. Not to our music, the beats, the sweetness of vocals. We have to go where he is. Let me tell you. Pastor Kera Haleki. Ni kama omodo aroragie wira wake mwene. Na ti wa mundu ungi. Wira waku mwana reverend na ti wa mundu ungi. Ramuhuteria waku. The way we interact with your members, the villagers, the neighbors, rodi wira waku okuo. O dukio wira waku ani kio sigara. Wira waku hana ta oini waku hana ta hutia waku hana ta. Can I compete in this fast world?
Because the world is becoming so fast. We like compete, we like fit really. Todo waga kugeria wera waku chances cia gucoka gicagi. Kira gitumaga ni ndi muthuri mukuru joke bukuru. Nikumenya yes, I'm a psychologist, I'm a trained psychologist, I'm a licensed family counselor. No karekia kumenya anakara marauma university daily. Tiwira maroka kunyandika maroka kunyikata. Akuja kufukuza mimi. Ona kanitha ine, ona jamba iroka idindikite jeherere. Ina tumage wira wao wake rito hari. Sibi naondolewa. Leo ndio kutengenania nao ngakora ndimakinya matano mbere yao. Ndamenya mokirio ngathi mbere yao. Ongithaka andu uguo wikaga andu aremena fatana guo ni magana. Akondo ni perfect. Mano urirwo. Uruka kidogo. Eturonire mundu ungi. Eturonire mundu ungi ugika wira ucio. Life de kodorimu. Ndirarira andu handu turari mucamanio na haha wa campus. Ungirorera mubira nie ndio ifio no heke mwana kia my cousin tuikaraga nakio. Ndoraga mubira ugithako gacoka ngona haria nja ya kiwanja. Hete mundu turatengera tugika kogu. Cha na twina reflector na uniform na turatengera ugu tukiruka. Njurie kimwana kiu stano. Aya nao maratengera njania. Stano akinjira nko acio metagwo sabu. Kimuria ni kimekaga. Kinjira acio ri bakwa meterere muthaki umwe thiini aruta wana arutwa maigire. Kai. Menya. Andira bali ya World Cup final. Kana wana mukochi wa kodogotagwo Argentina. Oya kifaa uguo. Oya hakimira muthaki wekaine the yothe wetagwo Di Maria. Kana maruta Di Maria magikira kamundu kangi. Na kifaa kioyo no nginya ume. Hati atekarari. Wona uguo one ni namba yaku joe. Nakumira umiraga. Ona gutire guteta. Othi bench ikare the hoke mundu ungi. Kogo maundu ni mara mothe wekaga omenya gutire mundu thari masabu. Wina masabu mareko guo handu. Andore nsu ara mone wira ole he orimu na mundu raruga ruga handu. Etire gikao. Na kwaja ona ti monogu tondu kuikira ndagika ya 60 eguthaka 20 eguthaka 60 uguo guke fresh na ndekunoga ona muciita guo wanyarira mukaguo kuri arume guku meka goku moragia uguo wanyarira mukaguo nginya uguo aya atira beradio thakira mwiri tu shauri thaka pastau amonyarire aya zakayo jana shiva aya agirogi ande mera megutha na mwangi na Chris mareko ugo referendi akire muhanis okiroke ba umere dogeshige te unia karara masabu meridi shezo waendelea nikare wega mundu kugeragia wira wake nigetha wone kana sabu no aingire ka 70 ofiro tigiti ndeka 20 ile shaku 70 cio rirathi yothe kabore thake oreki na makochi makenagia muno tondu ni moyo magamenya mufiro athie penalty shootout na ni moyo goalkeeper cio kunyitaga ti mwega na penalty arutagwo penalty giti ndeka igiri agoka ongi uri kunyita urawi kunyita moyo mathabu muno kamenya riu haha toto ti penalty shootout kio riu ne turi hodo hota kunyita mikwaju kumoyo wothe gathina uria na ka penalty shootout ndio magithaka etekera gwithukia ya utika akoheragio mundu ngekire aikondo muku na ndono mwoju na ndono murwaru. Why should you be repressed? Yes. Why should you be repressed? Never. I want to declare today. Yes. You know what you call repressed. You will be the best in what you do. Yes. You the best in your career. Yes. In your profession. Mungu atakufanya wewe wiki katika taaluma yote. Ndio. Hiyo ndio Watanzania wanasema umekolea. Katika taaluma hiyo. Umetia nogono. Umenoga. Umenoga. Katika hiyo taaluma umenoga. Umebobea. Lakini kwa zaidi umenoga. Wewe gwiji. Umetia nogonogo. Umenahili. Thukia riu. Aya inine mokire ugokira. Akirora keituine mundu mwatini thire pro. Uko kinya haria inera ni ta muguruki. Ndora karia moi ma. My
Undu wake wa kwirahira ni ugakorwo wi wake we mwene na ti wa mundu ungi. Akinya hau pastor. Kwirahira ni gwika atena gikuyu kiega. Gwitira. Atamenya atukithukia wira waku my sister. Wira waku one ni mwega. Ni ukagĩa na gĩtũmi gĩa gwĩtĩa. Ni mũndũ wothe mũrathime. Nĩ ũndũ wa thithino yake. Ndĩmũringagĩrĩria gwĩtĩa. Ringa na watu stop usiringe. Biblia ya gwĩtĩkĩria. Wĩtĩagĩra wĩra waku. Muvia watu kumana kugura gakarita kana ndona hagaka. Tiga kuikira gakarita ikombe. Iya tũraikira na mũtu oguo magũrũ mokage thutha. Nginya mũtu ndukinyira. Nginya mũtu kahĩtũka steering ũguo rĩu. Magũrũ menje nĩ ũingĩ. Tiga orimũ. Wĩtĩire wĩra waku. Nakinya tondũ nĩ ahubundithirwo nĩ ndini ici. Bane atĩ nĩ wega kwĩnyihia. Nginya kĩngĩra ndĩrakora Thank you. Nĩtũrĩkĩaria akaingĩra ũguo na mũtu ũguo. Magũrũ nĩ methutha. No. Onanagia nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Ĩni. Kĩbeti nguo nĩ atumia magĩrĩirwo kũingĩra ngari. Ngai gĩkĩ. Yawa, ani warathimwo wĩtĩire wĩra waku. Tondũ ti sponsor ũguo. Nĩ savings cia kũrĩa tũuni. Mũndũ athiĩ gwakĩra. Nĩ tũgũkĩaria. Bye. Agakahingũra. Agaikia kĩbeti gĩtikĩrĩa kĩngĩ. Agacoka akahingũra mũrango. Agaikarĩra na mwena. Tuga rĩu rĩ. Ndakinya ndigũkĩmũhũrĩra akaingĩria kũgũrũ kwa mbere. Gũkũ ngĩgwĩthĩ. Gũkũ gwĩthĩ. Yaani mwĩkĩre wĩna process. Agacoka agathigĩria akagĩra gũkũ. Mũrango ũrĩ o wazi. Akainama hanini. Akagũthithia. Akarurumia agaikũrũkia gĩcicio. Akuga nĩ twaria. Twaria. Na andũ mauga nĩ ũretĩĩa. Nĩ hao. Wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩtĩĩra wĩra waku. Tũgetĩĩre wĩra wa ene. Tũgetĩĩre indo itarĩ halali. Tũgetĩĩre ũndũ ũtarĩ waku. Yona kũrĩa wĩ mũkenu. Rĩu mũgĩkũyũ nĩ arĩ thĩna. Ai, mũgĩkũyũ arĩte ngiri ĩmwe gathira. Mũthenya ũngĩ ũkoragwo na ironda cia nda. Mũrĩ nĩkĩ kĩũru mũrababa. Nĩguo mũno. Angaira ndĩrakĩrĩire ngiri ũguo ĩrathira. Nĩguo kinya ndĩna acid. Nginya kagĩ ũguo. Nĩguo kinya ndĩna acid. Andũ marahĩngĩci hau tũrathiĩ handũ. Icokorwo ngiri nĩ yathira. Yaani ũrarwara nĩ gĩkĩngĩ. Na nĩwe ũrarĩire. Ndamũthaitha mwĩtĩagĩre indo cianyu. Rĩaga indo cianyu mũrĩ akenu. Wĩtĩire wĩra waku. No tuĩka mũndũ mwega. Wagira ngoro Ngai nake ndarora maundu maku. Maitũ aya ndĩrona haha kũrakũrũ rĩ. Aya rĩ. Aya orona rĩ. Nĩũndũ wa gũkorwo marĩtĩkĩri Ngai na andũ matarĩ na mwĩtĩo na maringo mabure. Magũithagia ngũmũrigo ũguo nja. Akaingĩra nyũmba akaheo mwana. Hatirĩ thibitarĩ. Agũithia mũrigo wa ngũ. Akaingĩra nyũmba mũkaigua niĩ ta gwitũ ndaigua ndero. Thiĩ mwĩta nyina rũgũrũ. Tũtiramenya nĩkĩ areterwo. Kumbe mwana ũkakuaha na kũrenga rũrĩra. Ũciarirwo. No rĩu inyuĩ mwĩ thikũ ici tondũ wa madness na mwĩnayo. Mũirĩtu ta ũyũ gũciara no nginya hakorwo ndagĩtarĩ ana. Hematologist, gynecologist, obstetrician gynecologist, gastrologist, na mũndũ wa ngoro ngoro ndĩkahũre. Cardiologist, na hakorwo ndagĩtarĩ wa ng'ombe veterinary nĩgetha mwana ndakomera foot and mouth. Na hakorwo ndagĩtarĩ wa ngũrũki tondũ gũtuĩkaga kinya ingĩ makĩgĩa mwana nĩmagĩaga cerebral malaria. Hakorwo na psychiatrist. Which doctor? Na hakorwo na mũganga. Which doctor? Yaani madagĩtarĩ ta mũgwanja atĩ mũgũikĩinĩ warĩ nĩ kũheo mwana. Na we ũkĩũria mũgwanja ũgũciarire atĩa aumĩte rũĩ. Na hakorwo Share. na hakorwo ndarangwĩho athi life. Auge wonderful. Mwana witũ. Tiohoro. Wonderful, mwana witũ. Let me tell you. Tawĩci twakinyire hau atĩa. Atĩ tũkĩheo kana ta maitũ. Kwa meno ya tũkinyire hau atĩa. We changed our attitudes. We changed our love towards people. We changed our love towards nature. Nĩtwanyararirie arĩa angĩ. Naguo ũru ũgĩtuĩkana mũromo-inĩ. Ũndũ warĩ mũhũthũ
huthu gwikika ona mutumia matuko mwathia thibitari na kianini na ngiri ithatũ ũmũthĩ gũciarĩra thibitari akorwo nĩ nomwe nĩ ngiri igana na 50 akorwo nĩ gũthĩnjwo nĩ merĩ ma kĩndũ koguo mwana ũcio tũgũciara nĩ kũgũra sikubea ona nĩ mũtegere kuga nyina nĩ arahirwo mwana mũgĩrĩ kuga nĩ aragũrire o nĩ kũgũra nĩ wega mũndũ akĩgeragia wĩra wake nĩgetha wĩtĩĩre we mwene Ruthu harĩa arĩ angĩgeria wĩra wake nĩ etĩkĩrĩtio gwĩtĩĩa kuma California nginya Seattle Minnesota Colorado Cincinnati apate gũkinya Massachusetts agĩtĩaga athi California athiĩtĩĩre kũu nginya state ĩrĩa ĩtagwo Los Angeles Los Angeles no Los Angeles ateka Los Angeles sorry niende gwĩtaga Los Angeles agere kũu guothe nginya Santa Mo tondũ nĩ wega mũndũ etĩĩre wĩra wake ona ithuothe mwĩ haha na arĩa marugire na arĩa mambire hama ici I see it well done Queen of Sheba ũrarĩ mũtumia Queen wa Ethiopia athirwo nĩaugire kuma andũ a kũruga nginya agũcaba na harĩa twaikaire na radio ciarehagwo ndarora wĩra ũcio wothe ndonire is perfect rĩu niĩ nani ndarora the perfection kuma arĩa mehumbĩte nginya mĩkĩra ya mawĩra I see perfection kuma arĩa ndaigua wĩra wa ciana ici na nĩ second anniversary I say it is perfect mwene wĩra ũyũ nĩagĩrĩirwo gwĩtĩĩa etĩĩre wĩra wake Oikanyo na ngĩtĩĩa ndũkanũgĩte bishop nĩ mwĩtĩi mũno aca apostle nĩ ndĩretĩĩra wĩra wako ĩtiguo ina nĩ no ngwĩtĩĩre ũrande ũkue akonire kana ingĩ handũ cianjambĩtie mũno na ikauma kanitha cikauma kanitha gwitũ thuri ciho nĩ bamĩrĩ ta ithano na igathiĩ kĩnjambagia ciathiĩ Ngai akĩndathima na ngari yetagwo Prado ngĩmĩkĩra kanyamũ getagwo turbo timer ngari ĩna timer ndĩhoraga ũmĩhoragia ũgatiga kĩruruma nĩwe ĩrĩĩhoria rĩu ndathire kĩmakoro hana maikaire ngĩingĩria ngari ĩyo ndereba wakwa etagwo Edu tũĩ no mwanake haha mũthigari wĩtagwo Iganjo tũkiuma ũmwe wa akĩnjĩra agĩũka akĩnjĩra excuse me ngari yaku ndũnahoria atige kĩruruma ngĩmũra it's nothing acoka maikarĩte hau ngari nĩ warurwo maigurega na ĩiki makiuga no ahorie mũndũ ũyũ tuga no ankoma no nginya kwanja rĩrĩa wona andũ arĩa magũthũire warũ ĩno hau mũndũ akera kanitha njuĩrĩte ĩno waikara kwagĩka kĩongo ũguo no gethirwo yes ũgaiki no gethirwo kũ yes wamona atendamona ndĩmerekaire okire I love this. No tu tinde goikiretio heho ni andu. Pasani. Wana ale critics ya kume handu ugaikagia gacuiri uguo. Ione. Yaku no gatinda ugacoka wewe ukamereke shoke. Ugacokia rĩngĩ. Owe ugacokia. Haya, ugaikia rĩngĩ. No getira wĩra waku. Ndekire kumwĩra horo wa mũthuri wetagwo Nebukadneza. Nebukadneza arĩ mũtongu mũno na athaga mabũrũri 186. Ũguo nĩ ta kuga nĩ gwatha thĩ. Mũndũ ũcio nĩonire ũthamaki wake mũnene mũno. Agĩaka mĩthiringo, agĩaka towers, agĩaka nyũmba cikĩraiha biũ. Na akĩigua, thank you pastor. Na akĩigua atĩ nĩagĩrĩire gwĩtĩĩa no arĩ mũndũ mũru tondũ arĩ mwĩtigĩri Ngai rĩrĩa akire mĩthiringo akĩhaica igũrũ biũ akĩrorera ũguo akĩona Europe arora ũguo akĩona Africa arora ũguo akĩona India arora ũguo akĩona America akĩhũra gĩthũri akiuga na kaĩ ũthamaki wakwa nĩ mũnene nĩ amwĩhotete gwatha thĩ yothe no ũngĩkinya ta niĩ reke ngwĩre hau thĩ aikoroka thĩ akiumĩrĩrwo nĩ mũgambo akĩrwo atĩrĩrĩ we uhinya ũthamaki waku na we mwene wagerio nĩ ũthimĩtwo we ũkoneka wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ ta imagine nĩmandĩko atĩ wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ rĩu ndĩrenda wone gatiri ĩrĩa ya mbucĩrĩ hamwe haigagĩrĩrwo higa hau hakĩ nyama gĩthani-inĩ
ihiga ni rio ya nyama rĩu ndo imagine harĩa haihiga haigĩtwo Tuhu bakũri-inĩ hagĩkĩrwo Nebukadneza akoywo nĩ Tuhu ena indo ciake na manyũmba akoywo ũguo nĩ Tuhu atĩ Tuhu nĩ mũritũ nĩ mũhũthũ gũkĩra Tuhu ta imagine wĩtuĩte mũndũ ũkĩnjipondo ũgĩkatia ũkagũra makari ũkĩnjwo ũgekĩra thuti tahi iratũ cia designer no wathimwo wĩ mũhũthũ ũkĩra Tuhu Ngai aramũteithia kumanĩra mũthĩ thiĩ thima wĩra waku no ũritũhie andũ keyende ũhunjia mũrata wakwa ahunjagia Naivasha njĩrire kũrĩa kwandĩra mĩya kwandĩkanirwo wĩra wa kũgetha na mũndũ ũcio kũu kwandĩra mĩya akĩrarutia wĩra na mũndũ ararĩhwo kũringana na makũnia marĩa ekũgetha ma mbembe mũndũ aroka atarĩirwo 1 2 3 4 5 6 7 akarĩhwo na makũnia marĩa agethete mũthuri ũmwe warĩ na atumia atatũ na ciana ta 18 akĩmera tũthiĩ mũgũnda reke magethe ciakinya thaa mũgwanja akĩmera atĩrĩrĩ mũthũngũ ndaroraga mũno twai nyeki mũkarĩkonia nuthu ha igũrũ mũkarĩkĩra tũbebe nyeki nuthu tũbebe igũrũ tondũ gũkatara makũnia tũrĩhwo rĩu nĩ makĩgethire mũno tondũ nyeki nĩyo nyingĩ tũbebe twĩ igũrũ mũthũngũ rĩrĩa okire akĩona ai amũgethera ũrĩa andũ magetha ndingĩona mbia cia kũmare amerire atĩrĩrĩ ndeciria mũcara wanyu ũtuĩke kĩrĩa mũndũ agethire oyai kĩrĩa mũndũ agethire ainũke nakĩo akendie rĩrĩa ũkoraga thuri na atumia akwa mahehenda nyeki tondũ kĩrĩa ũhandaga ona rĩu twĩ kanitha-inĩ tũkiugaga Ngai akumie Jesũ na mũrĩithi tũgũtendereza tũgwĩka atĩa kũrĩ makainũkia nyeki matu-inĩ they have nothing to show hatirĩ kĩndũ mangĩonania ta njĩra thomi icio rĩu mwĩ mũciĩ mũkĩra na herie nyeki atĩ mũtũtui kĩrĩa ikwĩrege baba nĩwe ugire imagine makũrora makona wĩ baba wao no wĩ mũhũthũ gũkĩra Tuhu Rekandĩkie na 1 Timothy chapter 6 verse number 7 ndarĩkia ũguo ndikuga ũndũ ũngĩ na ingĩkĩria hau mũndige nyeki mũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ nĩ ũndũ rĩ tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo reverend atĩrĩrĩ tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ and if you can know arĩithĩ itũ arĩa mwĩ haha mwĩna ciana nĩ mũĩ tondũ ciumaga mĩĩrĩ-inĩ yanyu nda cianyu rore kana kau gakiuma andũ gako kahana tũmwe tũkorwo nginya tũtwĩra mũting'oe mũgacomi nĩ ciana no niĩ ona mũtumia akwa nĩo inyuĩ twendanaga na mwana akinyia mĩaka 2 ona ndingĩtĩkĩra kuona gĩthambio to nyona ta kangĩmiũka nyona gĩkanya mũbani na nini makagio nĩ Ngai atĩ nginya karigwa mũciri ũguo igana kwĩ ndarĩ kana ũkarigwo kagũthiaga atĩ na rĩngĩ igana gacuba tũcuba tũu twa maĩ twĩrĩ ũguo ona reverend mũrĩithi ũcio gwĩcarĩ mwarahia raihu kana gatarĩ kĩndũ nginya njuĩrĩ ũkaga gũitĩka kamera ĩngĩ na nĩkĩo Paũlũ ecirĩtie mũno augire tũtiarehire kĩndũ gũthĩ we brought nothing ũthaka ũcio mwĩnaguo arĩithĩ witũ nginya hips na ndũ na tũromo mamũtiũkire naguo that's not what you are arũme arĩa mehana na icoka na ithũri na kĩ ũguo tiguo warĩ na 6 parts gũtirĩ kĩndũ warehire gũkũ thĩ na mũthenya wa gũthiĩ ũgathiĩ ũguo tondũ ndĩrekire research ndĩrakora mocarĩ gũtirĩ mũndũ ũtĩkĩrĩrio gũkoma na nguo mũndũ anyũkĩra mocarĩ mũno akĩgĩ Ngai ũndũ wa thoni akana mũndũ ũkĩhauta wane nguo cioka menya nĩ kuoma mũnekera gwakũ ũguo na karatathi mocarĩ gũtikomagwo na nguo arĩa othe makoragwo kũu tubeless na ndĩramakire mũno tondũ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ we yarĩ kuo arĩa twarĩ nao twarĩ kũiga na arĩa twarĩ nao tondũ nĩmarĩrire mũno makĩenda kũgũithia kametha kau mamu wao warĩ magatindĩkĩte nĩ angĩagũire rĩu kĩguo mũndũ wa mũceromia mjue hana nguo msukuma anguka mjue hana nguo rĩu ndaraga atĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakinya wakwa
atugatĩri roho wakwa ũgĩtubunyĩka gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩgwenda tubunyĩka gĩcunjĩ gĩa ithatũ ndaimanjinĩte he mũthenya ta ũcio rĩu imanjinĩte Ann Lawrence kũ mũthenya ũgatonyio handũ ũtarĩ ona kĩguo ici neanwo nĩgetha hakoniba mũndũ arehire kĩndũ thĩ na ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta kuo Reverend atiro ndũngĩ nĩ mũtumia kwene ũguo rĩo tigwo kũu mwena arĩa angĩ gũtirĩ kwaranĩria kana kuganĩra ũhoro na arĩa makauma rũcinĩ mbere yaku matigatiga makũra mũthuri nĩ ũkũgĩrwo na we mũthuri wehorera na gũtirĩ jenda gũtirĩ mocarĩ ya atumia na ya athuri gũkũ kũngĩ guothe nĩkuo kwĩ jenda tondũ andũ me muoyo nĩ marĩ ũgũrũki wao nĩkĩo nginya kanitha matarĩ mehokerwo kĩoro kĩmwe na nĩ ahonoku no wona harĩa handĩkĩtwo choo cha wadada harĩa kĩanda choo cha wadugu matingĩhokerwo kĩmwe ona marĩ akũre thibitarĩ wodi ya atumia tio ya arũme citigithanĩtio na mita 10 ya atumia ĩ mũico ũrĩa ya arũme mwena na nĩ arwaru gũtirĩ mũndũ ũkomaga thibitarĩ nĩ gũtukĩrĩrwo ũrĩa mama thimũ mwĩra harũ ndakoma na Sarethi mathaa mathũka ndakoma gũkũ Sarethi gũtirĩ atĩ ndakoma Kenyatta thibitarĩ kũmũgwo nĩ kũrwara na still wĩ mũrwaru ndũngĩhokerwo wodi ya wadada kinya ICU yani tondũ ũreka tũkĩigua wega mbere onyarire arĩa ithe witũ onyarire ariũ a ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani na arĩa mataraigua ũgĩciria hihi kwĩrĩha mahĩa no mocarĩ ũragucĩria ithandũkũ ũguo firiji ĩmwe kagucĩria gakoragwo nĩ mwarĩ ithe itũ cirĩ mũrũ ithe itũ gũtirĩ nguo kuo nĩ kuo kwĩrĩ tondũ arĩa thingu na horeri nĩ ngoro njega ciũire tha nĩ mĩciao takĩmaiguei makoragwo KU na St. Moshari na Montezuma na Mona Lisa na Rifa gũkũ kĩguothe tũtingĩhokeka nĩkĩo mũndũ arerwo thukia wĩra waku o rĩu wĩ muoyo thukia wĩra wao nĩguo wanjora ũthikie wĩra waku wĩigue tondũ ndũrĩ kĩndũ warehire thĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩhota kũruta kuo koguo nĩenda kuga atĩa hena time ĩrohetwo nĩ Ngai kuma gũciarwo nginya gũkua gĩtagatĩ gĩkĩ kĩ haha nĩ gĩaku kĩu ti kĩa Ngai nĩ gĩaku ta mũndũ use your brain thiĩ thukuru thikĩrĩria mwarimũ thikĩrĩria motaro thikĩrĩria aciari thikĩrĩria hunjia o achieve something ũgatiga gũkũ thĩ ũgatigĩra arĩa angĩ magoka tondũ ndũrĩ kĩndũ ũgathiĩ nakĩo he mũrata wakwa wakuire warĩ na ngari ya goro mũno na nĩ ndarĩrire mũno na kĩrĩa kĩandĩririe tiwe gũkua no nĩ ndonire ngari yake kwĩ mathiko-inĩ ĩ mũcabara-inĩ ĩtwarithĩtio nĩ mũrũ wa nyina na mũka na ngari yake ngĩtwanja yake yo nĩ athoni ĩna mũrũ wa nyina na mũka ĩ mũcabara-inĩ andũ Ngai kainjira gwakĩriũkire itwarĩtwo nĩ mũka nĩ mũrũ wa nyina na mũka Ngeinoka gũkũ akĩra mama ngari ciakwa ahora ndugu brother ciaku niĩ we niĩ no nyumbũrũke hau na ũru ngari yakwa nĩkĩrekana brother mama bana but this is life you can do nothing amũtokitoka kĩmwe kale kiri kĩrĩgĩte gũkua telefone wagĩkuaga akĩmaka mũno nginya akĩandĩka akiuga mĩnogere yothe ranogwo nĩ gĩtonga gĩakwa bengi twanaingĩra tũgĩthiĩ gũkua marũni tũgĩthiĩ kũrĩha tũgĩthiĩ kũgũra mĩgũnda tũkĩgũra ngũrũndi tũgĩka atĩa mũthuri ũyũ nĩ anogire mũno no ndioĩ anogete ũguo wothe nĩ ũndũ wakwa tondũ gĩtonga kĩu kĩmwana kĩu kĩarĩ ndereba nĩkĩo mũkoire nĩkĩo kĩoirwo nĩ mũka mũthee agĩkua ũyũ mũthee na maratindana na mũthee rĩ tathiĩ na mbere na wĩra rĩu gĩakenaga nĩ kuga atĩrĩrĩ kumbe mũthuri ũyũ mĩnoga yake yothe yarĩ yakwa indo ici ciothe nĩ ndahang'agĩrwo rĩu nĩ mũthuri mwene kuo yenda wĩikaraga we mĩroge maũndũ marĩa mothe ũreka mahota gũkarĩrwo nĩ cimbisa nĩ cimbisa cimbisa yarĩaga we irima na nĩkĩarĩ wega gũikara wega nĩkĩarĩ wega gũikara wĩ mũkenu nĩkĩarĩ wega gũteithia andũ toguo Ruthu areka tondũ rĩrĩa ũkauma thĩ ndũrĩ kĩndũ ũgatiga baba gwĩka
stress cia ruthu kaba kuhe andu indo kaba gutungata andu na ngoro njega eheria uru wa ngoro na machungu mago kwa stress na ironda cia nda tondu thiro no ukauma na kuri makarira kiria wathithinirie na we utaririire we yawaru ino thakogwo igekirwo ni your sister atire ume God forbid no ikirwo ni mwana wanyu kwa mathiko ino makujumeno ero it happens Sata mo tena Saturday ukira ndume muyo thaici na magathiko Saturday na memu yoda ikeno handu no Saturday ni magathiko ma thiko ni mugwanja thaici no kumukaiga kuri andu me handu na Saturday ni kumathiko mao no thaici ni maranywa kana me happy kana mari uhiki no na goko thia kiroho mathiko mao ni mandike nginya date ndathire handu hendagio mathanduku hamwe na tawakwa njuri thanduku na kiri thanduku ndenda kugura anga wicio no ndikire thira wa muciarire ono magundo wake ndikire nginyiraga maki no ngwicira no ngaingenda gukugia na ugi nigetha ngahota kumutahiria ndeto kimuria yuginyira muthoni thanduku ri ni ndia cigana kigani ni ya 20 iriri 30 iriri 42 iriri 60 iriri 80 iriri 120 iriri 150 kimuria tiriri mathanduku maya ri ni maigana mabuke already mena customer kijira riu na riu haikora meri matari mabuke kimuria riri nario na nire ngirigana ri niria kimwakite haikora hatina customer ready akija eridi kiria kite ari oguko mihango ini eridi no busy duka mathanduku ihara opposite kahawa sukari kwa shop itakuwa amazing akijira mwene no riri no na hafare ono kwa hituko ngori wathite ugu kana arore tena thika okay uduro makire kujira atiriri ona mwene riori dari uri ona ndo iri haha tondu na ndagoka kugo ni kamiti gato representatives ni kamiti goka guthu kugo na kinya we ndo ithandu kuri yake ndimuri no wajire ku ari oguku ari mehango inya ari ondo-ini no ririgirwo bari kitaitha tungicoka ho muri tanda kureria riha kinya kwirire mwene ari oguku ria thire can you imagine no kore akurire ku ha kore kore geta guthime muvia ene ithandu kumaruga mwene gatua nyagari may God forbid amen like to kueta no to gakua but at the fullness of time at the fullness of time but I wanted to show you utirikedo wala hirethe ukaruta kuo tika kunyarara andu ti hakuhuthia anyone Daudi wa Chris no jugire ni kihe giakwa Nikio pio tonda kimenyire kama na kanini na ngimwandika wira kanitha-ini wa Wosimani na Daudi ni uwe ngoro yakwa ndire ndamanyarara kana habai ndire ndaginya hata hakumunyara to mama junior mitumirugi ni uyu uguo ndire na ngoro yagutia aya nini ona aria nene ni undu wa kumenya ndire kindu ndarahire thi ndire kindu ngaruta ku we huthagia yo kana ukahuthia uria no gathikwo na tiri uyu angikorwo kinya tiri-ini kibakie tiri-ini rusi tiri-ini moye tiri-ini magohe tiri-ini George Bush tiri-ini Magufuli tiri-ini JF Kennedy tiri-ini Pope tiri-ini nikyo ngicoka witira nakyo guku kugia andu temendio awa celeb tiri-ini Chimaloza tiri-ini Muroga mwake mani tiri-ini sasa wewe ukaringa jiweni celeb wa nini hiti ya nini bagiriro gwitira andu angikoro no utorie giku andu ari methi wa mwathani ni metiketie wega ati wege kuogekere rufaro rwaku rukiri haria rufaro rwaku ni wehia no ari metiketie mwathani ni marikite gutoria giku amuke ibake handa gokire kimene no gikario kakire na riri acio ni o ithui tukameno ureke ibage kimenagwo no tukamoko twe na riri ni undu wa guthukia wira witu kimenye gutiri kindu arehire thi na gutiri kindu kihota kuruta kuo kihoka mwisho kikoiga atiriri kuiganwo ni Ngai mera hau ya monene Mungu toko ni monene mwathani amurathime hallelujah thank you
Ni ukoretwo ugetha kambuni iria jihokeku ungigithia nayo riu ndugatangike rigi. Kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku. Mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganite na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College. Broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ukaigerera 50 icio ingi ukariha na mieri 6 ukegira title deed yaku. Aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na ni ndagika 15 tu kuma Matu Town. Turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake, wariha ciringi 50 icio ingi ukariha na ihinda ria mieri 6. Murata wakwa ndukeyoherigi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utucerere wa vijine shitu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraniria na idwe. Residential Capital Limited, home lives dreams.